Si ndio? Ama niaje? Nĩ kĩmumu kĩa aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kibra arĩa macemanĩtie na mũnini wa President William Ruto hĩndĩ ĩno ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kibra mathiĩte na mbere kwĩyethera kura cia gĩthurano kĩnini gĩa tarĩki 7 mweri wa 11. Tunataka siasa ya kuunganisha watu na kulenga kufanya mambo ya maendeleo. Tunataka vile tunaweza kufanya kazi pamoja tubadilishe Kibra. Icera rĩa aikari aya kwĩ mũnini wa president rĩgĩkindĩrwo na ihoya rĩake akĩũria aikari gũgacagũra McDonald Mariga. Tunataka kufanya kazi na mtu ambaye anaelewa mahitaji na mambo ya watu wa Kibera, na sisi tuko tayari kushirikiana na yeye. Bwana McDonald Mariga Wanyama. Assalamu alaikum. Kibra eh? Kibra. Na tulisema hataki ofisi. Ofisi yangu itakuwa wapi? Kuongea na ma? Kuongea na kila mtu, si ndio? Hiyo ndio ofisi, si ndio? Hataki ofisi ya kauko, watu wanaingia na wahepa nyuma, si ndio? Oho mũnini wa president augĩte tabarĩra iria cirĩ rungu rwa rũhonge rwa ũtungata wa mbeũ njĩthĩ kũrĩ mũingĩ NYS nĩ ikwĩhanda wega thutha wa kũgĩa na kanjũ njerũ ya ũrũgamĩrĩri. Inaongozwa na Meja Jenerali kuhakikisha ya kwamba NYS itakuwa na council na itakuwa na management ambao watasaidiana kusimamia mambo ya NYS ndio kusitokee tena matatizo. Hĩtahĩtano-inĩ ya Kibra Mariga akang'ethanĩra na ateti angĩ makĩria ya 20. Mariga eh? Mariga. Mariga eh? Na cheki virusi anazikwenda. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.